ndirenda kwaria hinya wa kuona. Kuri hinya thini wa kuona. Akoni urona. Ona ko nduri kindu kia bata urona. Na ko ndurona kindu ona kiriku kia gukuguna. Na akoni urona ni kuri hinya thini wa kuona. Ona ngikaga kugia. Tondu titho the tukagia. Kiria giothe twendaga kugia. Hoya Ngai areke okione. Tondu history ithondekagwo ni kuona. I don't know whether you got me well. Ono ngikaga gwika uhiki. We hoya Ngai wonage uhiki ugikwo. Tondu kuri hinya thini wa kuona. Na ni ukauga na ndaga gwika wakwa ni ndonire. Uhiki wikagwo. Taru ciana icio ciuma haha ona tiga icio aingĩ anyu haha mationire Kenyatta. Monete uyu ungi Kenyatta the second. Ore ungi mationire. Nini ndamuonire hanini ugu hanini marundu. No aria mamuonire ni mari rugano mangikuhe nginya uigwe rugano ruru wina cama. Reke ngwiro ngikira na muthuri ugukwira aria Kenyatta ari no aria tuikire president wa Kenya. The story is so sweet. Leo tigo oguo aria monire muthungu. Sa James uratu haha tura we watene wewe hukuona peperu. Hukuona athungu moneire Mombasa. Ugikara thĩ na mundu ari hindi ya mau. Ona ko ndari githaka no ni onire ni kuri hinya thini wa kuona. Amen. Ona waga kugia hoya Ngai areke wone tondu ni kuri hinya thini wa kuona. Eri na Musa thiwoe andu ondu arire Kanani umarute Misiri no menjira-ini makihengecana. Ngai akimwira we ndugatonya no riri ona korwo ndugatonya ukanguonie niku no ukona kimunyite goko kimwira kuria ndakwirite twahingicana muthe kou nduguthi no ni kuria ni kuria ni kuri hinya akirowira rere akiona tatarona wega kira batakari maiguru uka kasa kirore ukuria ni kuanga matwara no we nduguthi no wona ndenda ukoro pastor sa ono ngikaga gutuika president wa Kenya ni ukuona ma president na ni ukeraga ciana ndare kuo baba akienda giti ndare kuo Ruto akienda giti ndare kuo Kibaki president ndare kuo tari wewe wathetwo ni president igana Kenya umetawaliwa na ngapi? Nafikiri ni wanne wa mbere wathetwo ni Moi we Moi si umekunywa maziwa ya Moi? Nilikunywa ya Moi ama ya ng'ombe ya Nyayo. Maziwa ya Nyayo na ya ng'ombe ni gani tamu? Ya Nyayo. Sawa. Umetawaliwa na Moi na Kibaki. Uliona Moi? Moi. Niliona Glory to God. Yes. Garari. Na uonete Kibaki? Na ulikita kampeni yake. Mavi ya kuku. Uhuru? Rafiki. Asio na tutalete. Moi, Kibaki, Uhuru. Kwa hivyo ametawaliwa na tatu. Lakini na Kenyatta kidogo. Etuguo. Na riu urenda kuona wa kaigana wa gatano na Ngai atume wone wa gatandatu nigetha we gathuri gakuru ukaugaga ni ndonire na ni kuri hinya ugatuma utike gukorwo ni wonire oguo tu. It will give you a position and respect. Mami ajiraga we athetwo ni atano ajeti na mukoroni ni mwathe ni beberu Peperu na agatho ni Kenyatta na agatho ni Moi na agatho ni Kibaki na riu uyu ikuo Uhuru na ni ndrona mukuru ehariirie kuona no uyu ukiuroka omothe toka kumutiria hinya wa kuona. Can I tell you something? Riria wa decide ona watigana na maundu maingi wera Ngai reke nyone ona Daudi ndamuhoete maundu amwirire atiriri nie gukua ndigukua no ni ngutura niguo nyonage ngagana ndona ngagana tondu ngigana hatari story yumaga he history ithondekagwo ni kiria wana. Oh my. So my brother, if you're not seeing, you have no history.
You have no strength, you have no respect. Hey, ithu tukoretwo tukienda kugia na nikende mena depression, nikende marei uraga. But we want to get. Ni umuthi to divert to the mwena wa kuona. Ne ngwenda kuona baba. Ona Biblia ugaga ati aruto aria mari kuo tene ona matahingiirio irekaniro ni monirio cikuraya magicikenerera muno. Etuga Hibrania yugaga ati ni monire magicikenerera na hinya wa kuona. Let me tell you, umuthi dia muhunjiria muno no ni ngwenda gukura pasasa. Hinya wa kuona ni ugiragia mundu aigue ruo. Hinya wa kuona no giragia mundu age gutukuya. Hinya wa kuona kiria wonaga no gitume okiriririe. Perseverance yumanaga na niki urona. Ginya we thibitari na tondu we ni urona muoyo atene gutura ukaga kuigua ruo. Let's go to Stefano. Jama yoya mahiga yaja guikiria Stefano nati kumuthakia ni kuhura na brother cio horirwo mahiga magituika karima. Na kerere jire kuhurwo na mahiga igoro ne kihinguka akiona Jesu goko nyukoro kwa Ngai akira jamba icio cia muhuraga ne ndona Jesu agitiga kurora mahiga riu kuona ne kuhea mundu hinya wa perseverance. Ndaiguaga mahiga to heke kingionaga kikuga riu ndirona Jesu. Ta imagine ririo kaigi no kiria kiaragio ne andu kiria kendeka kwa Facebook kiria kiaragio social media wajie kuona kiria wenda gutuika aya matiga kumakia aya matiga kugia. Neighbor wanyu ndagakugia merioreragio ni tata wanyu yaku ndagakugia merioreragio ni sister ciaku ndagakugia tondu ni wona kuria ni kuonyendaga guthie. Hinya wa kuona. Stefano arorire na uku iguru rikihinguka aikagire higa handu hauga ui handu hauga wai handu hari kuna higa uga Ngai augaga ndirona Jesu guku ni kuriko ona ndamira mutiga igoikia. Ondamira gatendekerai habana a concentrate na kile arona. Pastor sasa niki wonaga Pastor Murigi niki wonaga my sister my brother wonaga ki wonaga no gigutware taleke. Let me tell you something. Ishi stairs not the shig, you know. Igioya maitho makwa hare iguru dirani dikurora haha because tenda guthikora kwa DJ. I'll just put my eyes there kwa odi na wena na haha. I'll just walk tonda thikoria na tonda thikoria aya ndikumona tonda thikoria ndirona kira tuma tuyurage kira tuma tukue ngoro na rirathi ukihunguragia maitho githurukagia maitho everywhere. Ignore kiria utari na batana kio thie kuria wonaga ati ningakinya ningatuika ningagea. What you see will drive you. What you see will drive you. Na kuria andu megutura hoi kuria andu megutura in history thiini wa thi ya kiroho maria hegitio na matiro ndu mekire tiga kuona. He mutumia etagwo Anna etagwo Anna ani we etage Anna by the way so ti dogi etagwo ani etaga Anna ANNA Anna. Mutumia ucio aikarire miaka 47 tari muthuri na hikire miaka 7 tu muthuri ya gikua na thina ibuku ria Luka yugaga atoire kanitha hoyaga Ngai no kiria onire guku thutha wa gukwirwo ni murume na thutha wa guturia wa ndigwa na gutura turitie maru kiria onire no mwathani egakenge na riria onire mwathani akiuga ndaiganira tondu ni ndauma thino ndeoneire muhonokia. I've seen him. I don't know whether you are getting me. Kuona ne kudrive ga mundu. What you see activates your desire. What you see activates your desire. Igotirere rekeretwo ni mutungatiri haha ona shati eno niwe wagurire agicagura gatagataine kanyingi tondu riria mionire ni activate desire. Na muthenya ucio amigurire tiri amionete kapara hanini akamiga budgetini rende igotirere arionete na mundu kana TV-ini kana nduka-ini na akiuria riumaga atia akiuga I'll come back because I saw that thing egutuma ndute wira na hinya ginya ngacoka haha. Are we together? Sometimes mundu araga ginya ngona ta murajiguira tha. Don't please. Maria nyonete ni maingi nie. I'm a son of a single mother. Kira ke ginyeti haha ri
ne kuona ndamwirire muthenya omwe nyumite mujengo ndaikaraga kibira ini saba warugareri hau ndothie kindu ta mita 300 muthenya omwe ngithi Sunday service ndiare nguo cia gucenjia pastor o icio cia thimiti na turaumirira mujengo Saturday kwaje kwari korogo kwa gutumite na nduma na ni ndaigua ni nyoteire kanitha have to go to church ngithi kanitha wa Dr. Kabashia Madaraka Estate ndaigira to ndari o muinjilisti ni menya maro ya ndwarite mjei to ndire kigotete go pastor ugire ndaigira kanitha ndionire nguo ciakwa na thimiti ndonire praise team nyumite kaibaga na kigoco kia ndarama kigoco kia ndarama hatere utumete iria iri kudum leo ni dona gita na ni dona keyboard de mujengo yani de ni waroho wa mujengo ri giona praise team ya mira hara makini roborora kwa amenitendea ngejereria kuona kanitha wakwa ati muthenya omwe nikakorwo na kigongona kirahurwo indo iria na hindo ndo wa mujengo na ndimo injilisti. I'm not even a pastor. Na niye tukite pastor ugwate gukira gatuka pastor. I have gone all this through all the stairs. Kumasha manu wa youth. Gatuka mujilisti gatuka pastor gatuka reverend gakinya hard. How did bishop? Hala ndo maroketa kujira ate duka aki bishop ndamera nonga aki angel. Kwa damaira masioni. Takio maneno mimi. Igetoka kitu kigiri unoga aki angel. Kana mabwak. Diga iro hanini ni mujugere horo nyinuke. Galera wa Geshu Arvin. But listen to me. Katakata ine kau itare pastor. Gonna praise him. Geja kwera guy one day. Do dire data. Do thia thire brother. Do thia thire. Dia da ukira wo thia thire. Nona ha wika iri oguo ri. Ni ndaikarite oguo no ndirona ata muthenya omwe Bishop Kabashia eharia ni ndirauga one day ni ona kira hujirie ndioi. Ona dia nyitire ni ndirauga muthenya omwe ngakorwo de bishop kigongoni ta giki na ni ngakorwo na praise team na gita na darama ni kahorwo kwa na keyboard kwatu akohothwo ngiumira ngihotha ngiinuka no ndainukire ngionaga one day na reke inde mwire that day is today. Adoito dotige mentality ya goko ni nyamu. Oh my God. Goko ni runano, goko ni ruturiko, na goko ni urimu, na goko ni waganu, na goko ni stupidity na. Wewe mwana ndikari ya goko riki. Ndame mena muno. Nimwende kekira to mandime nyarare. He hacha we agane garia. Goko ni mathagu neguo. Nyoni ikoragwo na ki? Neke nyoni ire goko itari. Yaga kumbuka niki? Ni orimo ona ti orito itakire ndito kwenderi. Nero nano yageire todo no mugienda kumenya goko no yombuke pastor. Ore nyita goko iria cia kwinya. O emwe. Omeigirira nyumba iguru. Ikombuka yo nginya thi. Yo nyene. Oguo ni uwi icokie thi. No ni aregire gukombuka. Iture huragi oguo haha thi. Nekiraga gutira maitho ongereraniria nderi na nguku matuko mayo makomboka makinya nderi igatiga nguku hau riu kuri andu maregeire ground na we ndukaga kuhuria no turogu tugithoma twarirwo nderi ri ethiaga na iguru kilomita about 50 kilometers kilomita 50 guthina iguru na ritho ria nderi rionaga 50 kilometers crystal clear yonaga terarorera haha na iguru ri ni kuo yonagira nyoka ehigaine kana kegurumoki kana kindu ngiria kana gicagathi ikaruka na speed igokeringite nyamu yo ko yegathi kuria nguku hindi were tho menyo ngoro guku
na nĩ yaregire gũkomboka na ĩna mathagu. Ona muona ngũkũ mwamenyita bai mũrĩ tũthagu tũu. Nikunyihia vision. Nikunyihia vision. Ati thina wa ngũkũ ri nĩ kũrora igũrũ na ritho rĩmwe. Ĩkaga ũguo nĩkĩ by the way? Ikanyihia vision. Tarĩ mbica ĩrahũra. Nĩ kwaga kuona wega nĩkĩo tathiaga igũrũ. Twĩna ngũkũ cigana haha ngũkũ guoko igũrũ. Ngũkũ ira ci TV-inĩ. Ngũkũ ci nginya Rũraya. Ngũkũ nginya UK. No nĩ yaregire kuona ũndũ ũngĩ. We ũkuanĩtie marĩa andũ maragia. Marĩa andũ maugaga, marĩa werĩtwo kwanyu. Marĩa maihĩiria mwathoma nacio. Marĩa tuma neighbors. Ũkũ wĩna mathagu. No nĩ waregire gũthiĩ. You refuse to go. Na wereke ngwĩre. Watuĩka ngũkũ ũrĩrĩagwo nĩ mwĩyenderi gũtarĩ ceremony. Tondũ ngũkũ ndĩrĩagwo na ceremony. Ngũkũ nĩ ndagĩka oya. Mbũri nĩ kwĩ, mbũri gũthĩnjwo nĩ ũhoro mũnene. Tarĩu ona twĩna mbũri akĩrĩ kwandĩkanĩra message. Twĩna mbũri njuma, kwĩ mbũri njuma, kwĩ mbũri rĩna. Gwĩtana, wakiri kwĩ mbũri. Akone athuri akĩama message ciandĩkagwo. Gwĩ kĩama athuri thai. Kwĩna mbũri. Akone rũracio nĩ mbũri ĩthĩnjagwo Christmas ĩthĩnjagwo kwĩna igongona no ngũkũ nginya cogu akinya nyita igongona rĩa ndune ũkona ona rĩu haha kĩrĩ ngũkũ ndeng'erie thaa ici na ndeng'eretie rĩo ũmũthĩ ndĩrenda ume haha wanje kwaria ta pilots, the language of pilots. Hĩndĩ ĩmwe twĩna pastor Paul kũndũ gwĩtagwo St. Louis, Missouri. Twacemanirie tũkĩingĩra airport, tũkiuma airport. Twacemanirie na pilot na kĩarathi kũmbũkia ndege. Nĩ moyaine na pastor. Ndakenirwo nĩ language tondũ amũrire atĩrĩrĩ. Ndathire rĩera-inĩ, ndalandire nĩ ngũkũhũrĩra. Can you see the language? I'm going to fly, I'll be airborne. No ndalandire. Ndacoka ground nĩ ngũkwarĩria. That's the language of people. Atĩ twĩ haha no. Ndabaũthire rĩera-inĩ. No ndarandi nĩ tũkwaria. Na harĩa ndathiĩ nĩ tũkũmba kũranwo. Ũmũthĩ Ngai nĩandeithie ndĩmũbundithie kĩrĩa ndĩrenda kũmũbundithia haha. Na nĩ kĩndũ kĩritũ. Nĩ ũhoro mũritũ. What you see activates your desire. Na nĩ kũmũbundithia mĩonere maita merĩ. What you see. Number 2, seeing, kuona no gũkũhe comfort. Kuona tu. Kuona nĩ kũninaga ngũĩ. Pastor, ũmũthĩ ũyũ ũngĩona Pastor Gitita akĩhũrwo au no kũgũrũ na arahũrwo nĩ rĩndia. We wone na ndũgeke ũndũ na ndũkarie. Athi igoti-inĩ rĩndia nyitwo. Mbara ĩyo nĩwe ũkanina. Tondũ igoti rĩragio he aira. Mũira ndokaga na kĩndũ kĩngĩ ũkaga na nĩ ndoni. Niĩ ndonire. Jaji athikagĩrĩria kĩrĩa kĩonirwo. Kuona nĩ kũninaga cira. Kuona tu. Nĩ niĩ ndonire akĩmũgũtha. Arĩ na ithanwa, arĩ na thimbo, acoka akĩgĩra nyundo, na yũkana mĩcumarĩ, kĩgĩa mĩcumarĩ kando, kĩhũthĩra nyundo theri. Jaji athikĩrĩria akauga ruling. Ukona sitakara kujibu. Kuona ni strong. Kuona ni powerful. Appreciate Pastor Neko kugiro rigi. Luke chapter 2 verse number 22 to 32. We are going to read a little bit longer text. Pastor Mureithi uthomere diko interfere nawe. I listen carefully. Guthikiriria tu. Luke chapter 2 verse number 22. Na matuko mao magutherio thutha wa guciara mahinga o ta uria gwathanirwo ni Musa ri makiambata Jerusalemu magakanengerere Mwathani
o ta uria kwandikitwo mandiko-ini ma irera cia mwathani atiri o kahii karia gakarigithathwo gagatuo kana gatheru ka mwathani na ningi marute ihaki o ta uria gutuitwo mandiko-ini ma irera cia mwathani atiri ni ndirahugi igiri kana tututura twiri na riri ni kwari mundu watuire Jerusalemu wetagwo Simeoni nake ari muthingu na muigua Ngai. Mundu watuire Jerusalemu wetagwo Simeoni ari muthingu na muigua Ngai. Na ni atanyite hindi iria Aisiraeli makanyamarurwo. Ni atanyite riria Israeli makanyamarurwo. Na Roho Mutheru ari hamwe nake. Asante. Na mundu ucio ni aguuriirio ni Roho Mutheru ati ndagakua atonete Kristo uria wa mwathani. Nyitirira hau. Ni aguuriirio ni Roho Mutheru ati ndagakua atonete. Ni ndamuhoera umuthi. Kuona kwe hinya na kuona ni gutumaga mundu ature. Kwirigirira gukona. Tareke ndimwire. Sometimes you don't even to pray maundu maingi. Are you hearing me? Or what you need to do? Ukama moyo. Kuja nikuonyeshe. Rogama scripture yugaga. Na ni ukona ciana ciako. Ateo. Ciana. No ukona. Ni. We. Nie na no genio ni horo wa Ngai. Tarorai Ngai tugaka. Ati negakona. Ungeuga atiriri ni ngagurirwo ngari ni ciana. Ciana. Yoga ni ngakirwo nyumba. No wauga ni kiugeka. Turari horo wake umuthi. Akuona. Na ha Biblia yakwirira ki? Ukanona. Kuona ki? Ciana cia ciana. Angikoro ni amoyo ni akona ciana uguo ni kuga no kinya mbeke atia? Aciare agiecia? Ciana. Koguo ndagitari angigakwira ndungigia ciana ndeno we wagirirwo rugame mwena uyu ugana ni kona ciana cia ciana simple uguo kuona no gukuringira kiama. Ndagitari no aguthimia kwira ndona cancer na cancer no hari ekinyite wathie muno by February tiri ni ugacoka tiri na we wauma hau urugame na kuona urugame na uge atia ni kona ciana cia ciana ciakwa. How powerful is kuona hii? Atari kuona tu no gutumia uture ukona ti ukagia. Come on, can somebody shout that prayer? Hamwe na wa moyo uge na ni kona ciana cia ciana ciakwa. Ni kona ciana cia ciana ciakwa. Uthina wanyu ni gutukanirwo. Kuona mundu ugaga uu ti uu tina ni kona na maya asa gititarauga tina ni kona ti uu kota ngika maitho guge nie ni kona ciana cia ciana ciakwa. Oguo no ndu mwana kuga nie ndirakua narua. No ndu mwana kuga ndire kundu ndira. Riu na andu hagutinda ukiuga I'm not dying, I'll not die prematurely. Tigana maundu mau ugaga wega ta scripture. Nie ni kona ciana cia ciana ciakwa. No menye gwakinya ni ciana cia ciana itire na limit. Ne ciana cia ciana. Se fatane we wambiriria ciana na ciana. Hatira handu hena plural na singular ciana ni ciana. Na hau Biblia ndiri kindu ya kwirira ati ni ukaheo ngari ni ciana, ni ukagurirwo mugunda ni ciana, ni ukahandwo ngwacĩ ni ciana, ni ugakirwo nyumba ni ciana ya ko grant kuona. Kogo you are granted long life. Ndu wa kuona. Tarundo mwena ka undu. Niĩ ngakĩona kanitha ũyũ gĩakwo gathe ndũrũ ya ngoroba. Ndiũĩ no ũgakorwo bishop. Niĩ ndiũĩ no ũgakorwo bishop hĩndĩ ĩyo. No kwa nĩ kĩhĩ kĩa Sir Eliud. Kĩ engineer no kwa nĩ kĩgakorwo kĩ bishop hĩndĩ ĩyo. No kwa nĩ kĩhĩ gĩa Sir, no kwa nĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩraciarirwo. Ni pastor Murithi muthenya ungi no koneka yakoro ke bishop wa guku gigathe nduru no kia kiho kana ngakorwo na kuguru kumwe kana makwa me manyitanu ni matuku
Emono akoraga makanyitana. Ore wa manegona. Negona memanyita no nego. No nego. Onda kwaria. Onda kugondo. Negona rira tungatiria kanitha uyu matagatinda magithiko thikwo gicagi na guthikwo na guku kaangata. Makora handu hao ha guthikwo kanitha-ini to ni atheru matayas. Negona. I'll see. Shona hinya we kota kionda gikamoja kuga mario kona riu akira kuri kenda rike kuhujani ndoje kuga kirore nda gukona ni ngona ni uri kana no ha hotare kana kamuiri tu tare kana taruga madada we toto bila kuja toto bila kuja hapa bila toto ndako ira tiriri nduri kana na tamenya ni ukona ciana mwiri ti ndari kana hebuto ayo corona tokuhumbira muno na ringi maundu maku magiriro ha TV ni ngai ndongimenya uria angioka pana funika sana no yo ni akona kota kikiugana kanwa gaku Negona ciana na thaici ndori ona kamwe ndikani muno na hinya uria we kuona ini kota ngiongerera ndongera ni ngona ciana ciakwa ikeinuka na ngari gwakwa Negona ciana ciakwa cikinuka na ngari gwakwa ogio ni ngona ihe ciakwa igika mohiki Negona ihe ciakwa cigika mohiki na ici we ni ihe cigana bila ina cigana no kwaragia horo ihe ire ira ngai yakahe nigetha wike atia that's how powerful it is. Modo muhingira nyumba haha ni hinge tondu rihite kota ngiani riuga na ni ngona nyumba yakwa kirathimwo grand opening ni ngona tungatari makirathima kea gwakwa ni ngona ngineo shafi ni ngona I'll see it riu nani ndakwira u ni ukona macio you'll see in Jesus name amen. You may be seated, appreciate her. Nikona. Tadi horo hinya wakwa. Nona kinya twana twaku turia turi tupio gatari kindu kanyita kirathi. Waino katathi ukere na nega kuona wina degree. Tara mwari that you the nenda mu invite. I'm being honored with another PhD. Ninaheshimika kupewa degree ingine. Another PhD. I'll give you more details. Maito dagia siririe. Temuthenya munenge kira ngofia yo itagwo bonnet. Ya udagitari. Oteke okinya ha guteo. University ngima ekorore yonereke tohe mundu yugiteo kia dagitari of philosophy of divinity. No mothe ni gona ni. Okay, ako nyu mutirenda ni ni gona twana twanyu wangari ni gona kana gaku gakeheo degree. Kenya je kuonera andu angi ha matangionera naki. Monique ni gona. Mwana waku graduate university. Wana kana karia ni gona gagikohiki guku. Ye Kenya je kuonera andu angi ino ungi kuonera kiundu. He mundu ata ndimuonere. Eni. Guonere. Gage gwita wone gakwa. Akinukia bendera. Ni gakuona we. Ukihurirwo hi, ugi-celebrate. Ondio nikio gakorwo wikite no ni ngona. U-celebrate to muno. I'll see. Ni ngona. Ni ngona. Ona we gakiona gituka bishop. Ukiamurwa. Is that not a pastor? Raisi. You are too junior. Ana pastor mlithi kama huduma. You are too junior. Kaugoto rawe pastor miaka igana we. Toka hapo. Si mtu aondoke hiyo class. Atoka reverend. Mnakubali hivyo? Na waya kemadhoka dhoke. Jani arauga sha. Wauga atia. Wonderful. Nini gona? Wana atia. Ni ukona sile ciana ciaku. Na igana haya marona jane
makona jana agituika pastor ai leo ngianjiriria kuona kouri origanagirwo ni tutu ta imagine mwana utanyitaga kindu no we oramuona era degree mundu muhingire nyumba na arone na gwake mundu utari na muthuri na ne arone ciana ciakwa no igathoma mundu na muthuri na titari tondu kuri ahiku na titahiku nyeho muthuri no ti yani no undu mona ukorwo utari ona ni moru nginya ukorwo utari to ne liability ni thuriria cikoragwo gutire muhuri wa mubira atoe na timu oe nginya othe agarotuo gutarira striker wa Man City na goalkeeper na midfielder amwe na maritwa na goru eraingirira ndeka kaigana no ndo cukari umaga atia kaba ukorwo tari muthuri akinya nyumba kuirite reke ngwire umuthi twa mahura ukamuria mwa mahurira ku Arsenal tumahurite mwinau ta imagine mundu kamae na ruga ni mahura andu me kilomita 12 na ciana itire thukuru ikarite the haugaga mwa mahura umuthi hwaini uria tureka Liverpool mwinau ndutigi uri muthuri umuthi Liverpool no turona na inyui oikona muthuri tocio no ndu mona ukorwo ta kerimu kiu wajia kuona ciana ciakona igathoma ithia kihura Liverpool isi ciana no ikagea gwacio ithia kihuraga Arsenal simu igino ile mashinda mko nayo ti ati matire ho ona mangimeruo mahana ta makunyitite mahana ta mare na Stefano akihurwo na mahiga na araguthwa kauga ndirona iguru inyo ikei mahiga tuno handu tukitirona umuthi no waririe thina waku na situation yaku mere ni ndiramakio ni haria ukinyetie we situation yino no gwe kundu nyonaga ta imagine ate muthuri uyu muthingu aturite etikitie ni akona he lived not to gain or to get he lived to see yeah you live to see despite what side you have to live to see ateni kona ohiki wa boy ni ai na imagine ikirete thibitari ukare gukugura ateni amputation ukiuma huko kugana ni kona ohiki wa boy wako na turamaka ni kona don't care ugathijwo ukamwonyitirire rutumoguo wa mahau jokera andu na ni kona tetiga toire atetiga jeteketie the hard haugaga wega muno tiga jeteketie gusa can you quote for me gusa jeteketie gusa jeteketie atene gona forori waria mari muoyo kora yakwa egere kuhoteka no ni jeteketie what keeps me moving ni gona dikindo kikira ndwarithia riu tibia ire imuhuko acha timutumia andu mureka undu hari andu maroraga ari angi people are killing others ona tumia hari maroraga thuri ona thuri kuri maroraga tumia kuri maroraga bossi ciao karo musiniwe do you know how you kill ni mutumia oyo murona na mungimurora ti murumuno timutumia murumuno if we come to the terms issue of thaka na kiri timuru muno magero watumia tamagana mana dagiaga namba kindu 385 hau kana nyo murona ke namba atemwe ai leo mwa rogo ne kuna kwa kuikara but what I'm saying is if I make her a demigod demotuega kai no kumuraga agedu agakai adoya my husband you kill your husband torakeje mureka undu haha na no ngena japa igire haha ndimuhunjirie nacio ona no hoke mutumia omwe mathani magai 10 maugaga ndukanatharanie ti nigetha ndugatharie na iretu ngai
Sauri andu makiuga tutigatharia kigitira iritu ake ndukaneririe mukawene ti muka wake akora ki protect ti Ngai ugire ndukaneririe mukawene nigetha ndugakatire muka ti yatho kuona nyukwa ti nyina wa Ngai ni nyukwa wangu Makwa. ti yatho kuona nyukwa matuko Makwa maigi. maku kana ma Ngai Makwa. koguo mathani 10 mathani 8 ni maku ndukanaie ti ndukaiye mbembe cia Ngai kana matumbe ma Ngai niwe waiya wakorwo ni ukurathwo kana wikiro tairi mathani mau mothe niwe magitagira we ndukanerire mukawene to mandiko thino thimo maugaga riria murume agagukora akunyita oiru ndukareka kuiguire tha murajiku mathani 8 ni mau makene maigana muthenya wa thabato o amuragene wakwa Ngai nie ndi Ngai number 2 ndukanagie na Ngai enge oguo ciana ciaku cenja worship mami wao mami tigani mami tutigathomire tigani mami tutigirekire Ngai onaga ni mwagia Ngai enge na hatire bare ngimuranagia na Ngai tigeo akeheria nyukwa mumuone Ngai haha kana hau thutha ri kana hau thutha we niwe mukwa kwi hau oyo Ngai haha ono muthuri wakwa my husband ona ni reke ndimwire ni ni kuri arume no my husband Ngai ucio ni haha ni takire date ya kindu gaga igutwarwo mauti iki Ngai akarora kona oki murara hira murume guo agithie kai ugatwika kwega kajia kuona Ngai riu ni my boss andarekeria mucara mweri ithatu turihagwo we goca boss icio nini ngitwara form reke ndimwira na matenda maria ndinamo Ngai akeheria boss iyo agatigo tondu gete ndukanagie na Ngai ingi na Ngai nare ndwamua so don't worship your children on awe Eunice ciana ciaku ciathoma wega na ciagacira wega ndugacitue Ngai don't make your son your God karathi gathomo gaku kagacira ogikinye refa cia awarana different ya wakiri haha nduka worship certificate mau Ngai no amageke uthiururuke na monine iratu ndimona mundu thirukite na madigiri oguo nginya iratu igathira gutira ofisi ataingirite kuma Coca-Cola nginya kwa bururi ni moye bururi auma kwa Coca-Cola akaingira kwa bururi auma kwa bururi ni brewery na Gikuyu auma kwa bururi akaingira kwa Safaricom kwa Zaini auma kwa Zaini kwa Githima TV auma Githima akaingira irato igathira nena madi ni githomo giaku atuire nga tathia imweherie indo icio hau mbere guo muone kuria ndiramwira you'll see God kumunekana mutumia kwa ndakajurage ihinda ritari ikinyu anduite Ngai na mweni na aria makiriagira wira ora turutaga nao don't worship me ona inywe na murona na makanitha maria ma worship agahunjiao mtumisi alipokuja mtumisi aliniambia mtumisi kitu gani ni emotikana ni worship niko kuhegeshana nawe ni don't worship me worship God ugagai Ngai wa bishop witu ti bishop ajigirire kwa mtumishi aliponiguza nikapona hapana sema Mungu wa mtumishi wetu Mungu wa kasisi Ngai wa bishop witu Ngai wa pastor witu Ngai wa baba netuma baba tuone gya kuria Ngai wa muthuri wakwa netumite muthuri wakwa anyonere uikaro Ngai wa mami netumite mami atorere Ngai wa na mimi sitaki kusikia mtu akini worship na huko ati thoma kwa JJ gwakwa gutire kanitha gwakwa kuria kuri ni irio goko ti kwa JJ goko gwitwa priesthood fellowship church mundu ugagathomaga kanitha wa priesthood tuhunjagirio kana bishop witu ni not kwa kuriko wewe murenda kuhengecithania na muthuri ucio nguthe na ni wene gutha mundu tia uthaka na iguru Ngai no akuringire hakunja ungioya ithenya riake na no akuguthe muno koguo ni mutikaguthithie
mwanake ono wambiriirie horo wa VCD ici ciothe murutaga Karo Mwaura ani wa muturini uyu niwe wambiriirie kioneki kia VCD Kenya is this guy kwanjiririo uguo niwe werire nginya Dog Gospel Nation how they go about it makihitania na iguru aringeirwo na haha wimenyerere we petiko tondu rirokoya marori maku na matinga umaiga ithenya ria Ngai akamaringama riria mukanjoya mundu Ngai yanyu mutumisi murenda nguthwo nie ndikana gukore ukiuga uguo Monica sinigongesha hiyo mzee mutikaguthithia athuri yanyu mutikaguthithia atumia maundu-ini mothe tona Ngai see God werwo ni mundu wi muthaka muno ni Ngai niki ngothi yagira uguo ni Ngai tia kuga ni maguta na ni reke ngwire uyu uthio invested uthio-ini uyu uthio atene haya wagirite you look young wina gacepui wa na ni reke ngwire ni discipline kuria ndiriaga makoni ndiriaga makoro ndaheraine matumbi ngaki gitiga ni riu uguo ndio na ndai kwenda huko so muthuri arakuringa ta nyoka ati ni workout cokagia ciugo huthu ni Ngai ati ciana ciaku ni ciathoma muno ni njugi muno ukauga na ni reke ngwire ndimanuraga na TV ndahoririe na remote ona remote cingari-ini nditigaga remote ku na mukuona na muthuri ucio werwo ngugaga ni Ngai no tohote kuga koguo wathie guari nake Ngai ni arikuonagia maria mehitho-ini tondu once you worship him Genesis chapter 15 nituguthoma hau later on Genesis chapter 15 Ngai akira Ibrahimu umaja umone ikare the digona umwe ninyendete kuhujia twina mundu muno handu ha akwa hero hiyo muno the place is hot I need sometimes some support Genesis abona tope tuguthuke hau Genesis chapter 15 verse number 1 to 5 na riri maundu macio mathira ndumiriri ya Jehova igikinyirira Abrahamu na njira ya kioneki akirwo atiri Abrahamu ndukanetigire nie ni ngo yaku naguo utungati waku uria ukaheo ni munene muno tathikiria Ngai arera Ibrahimu ni ngo yaku na utungati waku uria ukaheo ni munene muno ndugetigire koja aramura I am your portion I am your shield and your portion uko ni Biblia githungu yugaga nake Abrahamu akiuria atiri Mwathani Jehova ukaheke hihi kuona ati ngutura itari mwana na ati mundu uria ugatuika mugai wa mucii wakwa na murithi mundu uria kangaya agai indo ciakwa na mucii wakwa ni Mudameski uyu witagwo Eliezeri ta imagine Ibrahimu arera Ngai ukakiheki na nginya ndire mwana na mucii wako kagayo ni mundu mwawira ngombo ya Dameski tagwo Eliezeri ino nake kimwira atia nake Abrahamu agicoka akiuga atiri ndugukiona ni unjagitie mbeu na ri mundu ucio uciarirwo gwakwa ni wagatuika wa kungaya thikiriria pastor hold ino ni complain Ibrahimu ndari mwana mena Sara ni akoro mena andu awira arera Ngai atiriri riu ri ndarora miaka yakwa ri ndarora Sara ri ni unyimete mbeu koguo wira wakwa wothe ndutaga ngagayo ni andu awira ngagayo ni ngombo nginya itari cia ruriri rwitu uguo niguo arera Ngai ucio ni mundu kwite ngoro kana ti nguo ucio ni mundu woete moko kana ndoete ucio ni mundu oragite kioneki kana ndoragite andu taya Ngai ndamarathimaga uguo kirathimo kia mundu tocio kumwira receive ona kumuigirira moko na atenge mane haha ndangicenjia kiria gukira nakio no giko mundu mukuo ngoro na ngitaririo maguta mundu mukuo ngoro na ngihakwa mai ma baraka ndangicenjia reke ngwiro rekagwo thoma na atiriri ndumiriri ya Jehova igikumukinyirira ndumiriri igikinya ringi akirwo atiri mundu ucio tiwe ugakugaya
no riri mundu uria ukoima muthimo-ini waku we he mwene mundu kauma muthimo waku we mwene niwe ugatuika mukugai mukugai na mbere agicoka akimumia nja amwira oguo ri Ngai era Ibrahimu nego kauma mundu muthimo-ini waku no cio niwe ugakugaya. Can you imagine mundu utari mwana na ni mukuru na muka ni mukuru na arerwo muthimo-ini wake kwi mundu cio ndangitikia ginya Ngai eke kindu gitagwo practical faith akimunyita guoko Ibrahimu ageka atia akimumia nja tathikiriria akimumia atiriri taroro cio murigeni tondu kunda andu mataiguaga narua umwire akimumia nja akimumia oguo nja niki aramumia niki ni muthuri mukuru niki atariona ta imagine ndaramumia nja akamuonia kindu kieru omoyo mona muthuri ucio mana ni utukuma ni gathuri gakuru na no gwake nja umio okuria toire athiaga gwite kurugama kuu utuku uyu nja Jogithina mbere akiuga atiri riu tatira maitho makinya nja akimwira riu tira maitho ufare iguru taikara hau ufare iguru niki aronio atari ona iguru ikara hau muthuri oguo niguo Ngai ekaga na ni amutiga hau amwiragira hau we fara iguru nduthomere ufare iguru utare njata icio rona okoro wakihota gucitarari ningi akimwira atiri uguo noguo mbeu yaku ikaigana tarekei ndimwire oka muthuri uyu Ibrahimu oka ohoro wa njata ri ndangiereirwo nyumba oyo ndoi njata nioi Ngai ndangiamuriirie hau amuri no utare njata auge sa no gucitatarikaga oguo utakihota gutarari niguo ciana ciaku ikaigana no ni tondu wa hinya wa kuona amba kumumia nja biu ni undu wa hinya uria umanaga na kuona ati amba wone riu nigetha witikie kumana na kuona. You must see. Ndamwira kaundu hahe mundu wendete ngari na enda kugia ngari anjia guciona na mundu athia kuria ciendagio haria hamwe ngwa A+ na ugatinda hau na andu a sales na ugetha mundu hiuhaga mundu guri wa ngari ndahiuhaga kira mundu abataraga agika maundu tamwe ni gukorwo na borogamu tondu wa kuma iromo tondu wa kuhara muharire umagia mundu guku we ni mwana roga thuiti uguo ni gatha mone biu ni ukugura dada ikaga uguo ukaingira kuu kwa ngari ukora tuiritu twa sales ugathiururuka kamoria eno murendi atia kero milioni 2 ukaga sha direndeo ugatigana na premium ugathi haria haria haina murendi atia kero 2.8 kamoria mutire na Range Rover Vogue mutire na Vogue kero iyo no tugwitirie okay ikiende yo ya gwitia ero kabia cigana kero milioni 12 kuga no rejera kuria ya 14 iyo ya ikuru kogwa niki no rejera kuria ya 14 million okoria ni tere ku gatoro computer ini ukonio no na kuona ku it will activate your desire. Muthuri ni oye njata no Ngai araga gukuhera ndeto icio riri niki agakumia nginya ukone until you see